Kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Ndonyero Igegania Gatũndũ ya rũgongo na ũũ nĩ thutha wa aikari kũmomora na kũmundia mwaki nyũmba ya mũtumia ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũthuriwe. John Gatonye arakuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Thika na ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo mbara kiundutho nĩ mũtumia wake ngwatanĩro-inĩ na mũriũ ũmwe wa aikari arĩa makuhĩrĩirie mũciĩ gwa Gatonye akiuga mũciĩ ũyũ ndũragaga inegene. Amũririe atĩrĩrĩ, mũthuri, kwa mbarĩ ya kararĩ nĩkĩ ũreka kuo? Akĩmũria rĩngĩ, kwa mbarĩ ya kararĩ nĩkĩ wĩkaga kuo? Nĩ ũrendirie mĩtĩ yakwa ndoima ndĩ njera mwaka mũgima. Gũgĩcoka ndiũka mũrũwe ndiũkũrĩa nake oimire, agĩũka akĩmwĩra we nĩwe ũraire rendio yakwa, we nĩwe ũraire rendio yakwa. Nake baba wao akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ maita merĩ tu niĩ no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ no inegene rĩathirire na mũigana ũkĩigana. Rĩa mbere marambire maramũtheca na kahiũ, mamũtheca na kahiũ, mamũtheca na kahiũ, ndĩroka ndĩraiyĩrwo na haha kĩanda harĩa hikĩte nĩ andũ a haha itũra. Ndĩreta tata marĩ erĩ na mũthuri ũmwe wa nyũmba. Tũraingĩra gũkũ nyũmba tũraruta mwanake ũcio akĩnungĩra gũkũ nyũmba tondũ araitagĩra mahira haha ũũ harĩa maramũthecete na kahiũ. Kĩhumo kĩa ngucanio ici nĩ mũgũnda wa ĩka inya ũrĩa mũtumia ũyũ na mũriũ matũire manyoteire kwĩgwatĩra na rĩrĩ ti rita rĩa mbere aya erĩ gũkorwo magĩkũĩrwo kũgera ngero ta ĩno. Thĩna ũyũ wothe umĩte o mũgũnda ũyũ tondũ matũrĩte moragĩte o andũ mambĩrĩirie ithe wa ũyũ na aringĩirwo haha ũguo makamũigĩra gĩtira na thĩna wothe umaga o mũgũnda gũtirĩ ũndũ ũngĩ. He mũndũ ũrahũthĩra ũkora mũingĩ mũno na kũhũthĩra obici yake ĩyo tondũ nginya angĩkorwo nĩ aroka gũtica andũ aya bamĩrĩ gũkũ nginya na ngari ya thirikari rĩ, nĩ mĩtugo mĩũru mũno ĩyo. Tondũ kana ngari ĩyo amĩrũgamĩtie haha ĩna full uniform na andũ a bamĩrĩ itũ matikwarĩ kĩndũ kĩũru. Ngari ĩyo ona ĩyo nĩ misuse ya ngari ya thirikari. Hau kabere aya erĩ no marekũĩrwo gũthugunda njama ĩrĩa yacũngĩrĩirie Gatonye kuohwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na arakoretwo acoka mũciĩ ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Aikari aya nĩ mehĩtĩte ekũĩrwo aya matigũcoka itũũra-inĩ rĩrĩ magĩkũa atĩ ngero cia mũthemba ũyũ ciaya gũkorwo no igũthiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũrakarĩtie na nĩ ũtũturĩte. Twaririkana gĩkuũ kĩa baba, ũrĩa baba akuire gĩkuũ kĩa ruo, na rĩu ningĩ gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ, tũtiũĩ gĩa gatatũ ningĩ nũ ũgũkorwo eho. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, maabitha a borithi magĩkinyia mũciĩ gwa Gatonye nĩguo gũtuĩria ũma wa nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandurwa.